Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
kindu twetereire wira wa roho tirie guthira ugatindĩrĩre waigua kiurio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre
mũtikahorie. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma Ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũciinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-ini ma Ruci-ini, o muthenya Monday nginya Friday. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, gathonia ku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare,
gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa mai mwĩthare. Roti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Roti nĩetharire, erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Saitani nĩendete, nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra, mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o, ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩmakũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
Nĩngagathĩrĩria matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya, Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũciinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũciinĩ, o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩhona wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩhona ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩ gũkena nĩ kũmenya ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno twĩhokerwo nĩ Ngai nĩgetha tũmwambararie na tũmũtungate. Twĩhokerwo nĩ Ngai nĩgetha tuge nĩ mũtheru na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũrĩ o kũrĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma rũciinĩ, ũkehokerwo na niĩ ngawĩhokerwo nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe ariũ na arĩ a Ithe witũ. Arĩa marĩ mĩena na mĩena ĩtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rĩrĩa haha thikĩrĩirie nyĩmbo, mũndũ nĩendaga kwamba gũthikĩrĩria rĩmwe na gũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. To mahoya kukukuku na rwĩmbo kukukuku rũrũgwo mbugwĩro ikaga, nĩ rwendaga mũbango. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe rũciinĩ rũrũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kũrĩ andũ maraire maruo-inĩ, kũrĩ andũ maraire mathĩna-inĩ, kũrĩ andũ maraire na mĩtino mĩũru. Bwana asifiwe sana, na mathĩna matiganĩte. No Ngai witũ we nĩ akũgitĩrĩte, we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwambararia Ngai na kũmũtĩĩa na kũmũgoca. Ũtanaingĩra wĩra-inĩ waku kana ona ũgĩthiaga na mbere na wĩra waku, nĩ wega kwambararia Ngai na kũmwĩhokera ũtũũro waku wothe, maũndũ maku mothe, na ũgĩe na ngwatanĩro njega na ũtatũ mũtheru. Mwathani arogocwo. Tagĩa na ngwatanĩro njega na arĩa mũraruta wĩra nao. Angĩkorwo nĩ mũrahĩtanĩtie mũthenya wa ira rĩ, ndũmohere na ũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Na ũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo Ngai nĩ akwĩhokera mũthenya ũngĩ wĩna mĩhũmũ, wĩna thayũ, wĩna gĩkeno. Ndũriganĩrwo nĩ mũthenya wa ira, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ Jesũ angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndũngĩthiĩ nĩ tondũ wa gũtitikania mĩrigo ya ira. Mĩrekie no mĩyaũre mũno nĩgetha ũtherie ngoro na meciria na nĩgetha wĩyamũrĩre Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Wĩ karibu sana, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, na ũrĩ mwanake, na ũrĩ mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo
nigetha tuhote kuhoya hamwe na tugitungataga hamwe na meciria maitu mothe tumanengerane kigongona-ini kia Ngai, tumanengerane moko-ini ma Ngai, tumanengerane utugi-ini wa Ngai, nigetha tuhote kurongoria Ngai uria watwitire na agituthura. Guku gwitu na mabururi mamwe mamwe ni njui ni utuku na ni hindi kurakia, na andu ni mathiaga makarota iroto itiganite, andu ni mathiaga makaririo na migambo itiganite. Iroto ciothe urotete cia kuma kusimu na iroto ciothe urotete cia gukuguoyohia kana cia gugwikira guoya cia kuma kwa ngoma ni twaciharagania. Mibango yothe Saitani arabanga ni twamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Roho wothe wohinga, roho wothe wa wara, roho wothe wa maheni uhaririirio iguru riaku muthenya wa umuthi, ni twaukirira na twaucokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya meciria maitu guthera na meciria maitu mari na thayu. Ni njui andu ni makomaga na makaririo ni Ngai na njira ya iroto. Kiroto giothe kiumanite na kuri Ngai, mugambo waku Mwathani tuma tuutaukwo na tuumenye, tuma tuukurane, ni tondu we wi Ngai. Ndukaga gutumakia utuku, ndukaga gututhumbura utuku, ukaga gutuhingura matu nigetha utuhe uhoro. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩamũrĩte na tũkamĩtua hekarũ ya Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩnengeranĩte moko-inĩ maku na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ, na mĩĩrĩ ĩno tũkamĩtua hekarũ yaku. Mwathani, teithia mĩĩrĩ ĩno ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe nigetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na nigetha tũrie rũtha. Ngai witũ etikire gukorwo ari Ngai witũ, etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ, etikire kumagarania na gutwarana hamwe na ithuĩ, etikire guikara na ithuĩ biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, etikire guikara na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, tũmĩnengere mwene hinya, tondu ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩyarĩrĩria thĩinĩ waguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũci-inĩ rũrũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya. Mwathani wa igũrũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru, tukaga hinya na tukaga mwĩhoko. No we tondu wi Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya, nĩ tũheaga meciria mega na magima na tukarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ amukwaria Jehova nĩ aragia, amukwaria Mũrungu nĩ aragia, rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno, na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ, makomete ũrĩrĩ, nĩguo waragia. Na maga kũigua Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ. Tũheage matũ ma kũigua ũkĩaria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ndaimono itiganĩte, nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual husband, kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na ndaimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Saitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya nigetha tu amahĩngĩce na amahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Saitani, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara,
tugetigithukania na roho wothe wa hinga na roho wothe wa maheni, tugetigithukania naguo, na tutire kindu gitu gikuiwo kana gikura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni kuri marotete makirutithio mawira maritu muno ni Saitani. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndatheria meciria mao, ndatheria mikire yao ya maundu na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Hinya wa gutorania uria umanaga na kuriwe niguo twihokete na niguo twetereire. Utuohore cioho-ini ici cia Saitani, utuohore iroto-ini ici cia daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku ni riri hinya. Ni kuri marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganite, tondu wi Ngai ndariria maroho maya gucoka kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetikia utorania wa Ngai witu ni ukuonekana iguru ria miri ino ya athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ni tondu miri ino itu ni hekalu ya Ngai. Ni twarega kwanangwo ni Saitani mahinda maria tukomete tukerigwo, ni ndarega kwanangwo ni daimono, ni ndarega gukuithio mirigo ni ngoma, ni ndarega soul citu kuiyo ni Saitani igathie kurutithio magongona ma Saitani tuburi-ini, ona igathie kurutithio magongona ma Saitani nyumba-ini ciohoi wa mihianano. Twi moko-ini maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, tondu ithui na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, tweiga moko-ini maku. Ni tui we niwe Ngai witu, ni tui we niwe gikeno gitu, ni tui we niwe thayu witu. Twi moko-ini maku uturuirire no tuhotanire maundu-ini mothe. Miri ino itu ndikuiywo ni Saitani ikarutithio mawira tuburi-ini, miri ino itu ndikuiywo ni Saitani itwarwo maruga-ini ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki ni thengio ni tondu wa andu aria othe marotaga makiria, ni thengio ni tondu wa andu aria othe marotaga makinyua na mari ikeno-ini ciao. Muthamaki we uturaga muoyo ndatharurukania maruga mothe ma Saitani, ndatharurukania maruga mothe ma daimono, ndatharurukania wira wothe Saitani ararutira andu aku, wira wothe daimono iraturutira muthenya no tuku, ni twetigithukania naguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamakira meciria maitu, Jesu thamakira ngoro ici citu, thamakira miri ino itu, mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Tuthamakira ni tondu ni uri tha, tuthamakira ni tondu ni uri hinya. Angi ni marutithagio wira muritu muno ni Saitani, angi ni mekoraga me mai-ini, angi ni mekoraga me maruga-ini, angi ni mekoraga me tuburi-ini, angi ni mekoraga makiaria na andu aria makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-ini maitu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twitigithukanitie na magongona mothe ma Saitani, tugetigithukania na njemo ciothe cia daimono, tondu miri ino itu ni umithambitie no kamitheria no kamitua hekalu yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kurekererio ni Saitani, tutegucitaũkwo na tutegucimenya. Jehova twi moko-ini maku, twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku maturangagire na riria tukomete tukerigwo. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki, ni thengio mwene thayu, ni thengio mwene gikeno. Twiohorithanitie Ngai wakwa Mwathani wakwa no hoi wothe wa mihianano, tugetigithukania na magongona mothe ma daimono, tugetigithukania na wira wothe wa Saitani, tugetigithukania na mibango yothe ya daimono ibangagira andu a Ngai. Ithui turi amure na turi atherie na ni twihariirie gutungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Tutikoinamirira mihianano na miri ino itu riria tukomete tukerigwo, tutikoinamirira daimono riria tukomete tuhurukite, tutikurutithio mawira ma Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa wara na wohinga nduguka ũtũũro-ini witu, roho wa maheni nduguka ũtũũro-ini witu. Indo citu itikunyarirwo ni Saitani na itikuiywo ni Saitani. Twaharagania mibango yothe yaku Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndugutuia maiyo ona riria tukomete tukerigwo, ni tondu turangiritwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turangiritwo ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Hinya wa gutorania witu umaga guoko-ini kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno.
nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, tũrĩ ohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme. Shaitani ndũkũiya athuri aya maiyũ, ndũkũiya atumia aya maiyũ, ndũkũiya anake aya maiyũ ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyũ ithuĩ nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtoranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte. Jehova mũthamaki wa thamaki me guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwa warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marũĩrĩre mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani-inĩ waku, theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga no ũhotani-inĩ waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tũririkane no tũhotanĩre. Aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, tũtikũregenyũka mũthamaki wa thamaki. Tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra ya iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra ya iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa manakararia kiugo gĩkĩ mwathani, Ngai wakwa, mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no macokie njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku mwathani. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndatigithũkania studio ĩno na ũru wothe wa Saitani ona wara wothe wa Saitani. Mĩbango yothe Saitani ũbangagĩra wĩra ũyũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ arũgamĩte na aganyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wake. Ndũngĩhota kũworota na ndũngĩhota kũng'aũrania Saitani nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtũra twarĩtie ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra kiugo gĩaku, tũhote kwaria mũgambo waku, na tũhote kuuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagie na wĩra waku, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ithuĩ. Tũnyihĩtie mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na tũkĩrirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtekũhĩngĩca andũ aya meciria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma andũ aya mohoke kuma ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma tume marima-inĩ mariku marĩa tũikĩtio nĩ Saitani. Magongona tũrutĩirwo makĩenda gũtũhotomia, twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, tũkamatheria na thakame ya Jesu Kristo, tũgetigithũkania nginya na ndĩra citũ ithuĩ tũrĩ a kĩhumo kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ marogane, na arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ magethe mĩano mĩciĩ-inĩ, twaharagania makinya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania arĩa moimagaraga mathiĩ gũcaria ũrogi na ũhoi wa mĩhianano, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mahikĩte gwitũ, twaharagania mĩonere yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa methaga ngai cia mĩhianano nĩgetha tũhotome tũhatĩrĩrĩke tũthire, ithuĩ tũtiĩthira, nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri aya matiĩthira,
atumia aya matiethira, anake na iretu matiethira, aria marongoragirio maundu moru matheri, ndatharurukania migambo yothe iriera-ini, ndatharurukania irumi ciothe ciiriera-ini, ndacicokia kuri ene cio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, ndacicokia kusimu magongona mothe marutitwo ni tondu witu, mahaki mothe mahakanitwo kwa ndaimono nigetha tuharaganio tuhukio tuthire. Ngai wakwa muthinjiri wa thinjiri, ndamacokia kusimu, ndamacokia kuri enemo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Atumia aya niwe mohorete, athuri aya niwe mohorete, anake aya na iretu na ciana nyinyi niwe mohorete, niwe tuohorete ni tondu ni uri hinya na uhoti, niwe unjohorete ni tondu ni uri thayo muingi, ritwa riaku rirotugira. Twahitha wira uyu thakame-ini ya Jesu Kristo, twahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndagika-ini ino na ithari ni ndakuinamirira muno, ngineana mawira maria atumia aya marutaga, ona ngineana mawira maria athuri aya na anake na iretu na ciana nyinyi marutaga. Mawira maya marutaga ndamahitha guoko-ini gwaku, mari ma biashara, mari ma kwandikwo. Jehova, reke uteithio wonekane moko-ini ma andu aya, ni tondu ni kindu kinyinyi kina mundu muthingu, ni kiri kiguni maitho-ini maku. Mawira maria athuri aya marutaga na atumia mari mabũrũri-inĩ ma nanja, ona mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya, Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Uria aya merirĩirie gwĩka nĩ megwĩka, project iria mena cio nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wĩra ũrĩa mararuta wa moko mao ndũkũmaconorithia nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thigino yao ndĩkũiywo nĩ caitani, ona ndĩkũiywo nĩ andũ arĩa makoragwo mamoheirie mĩromo-inĩ, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Tharũrũkania wara wothe wa caitani, utharũrũkanie wara wothe wa ndaimono na ũgĩ wothe na ũhinga wothe wa caitani, nĩ twaũharagania gatagatĩ-inĩ ka mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra. Indo citũ itikwanangwo nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. We niwe Ngai witũ, we niwe gĩkeno gitũ, we niwe thayũ witũ, we niwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwendete mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tũtoranĩrie, tũrũĩrĩre mbara, tũhotanĩre arĩwe, no tũnyite guoko. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Munene waita niwe ndehokera, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo. Munene waita niwe ndehokera, kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Sihora igasikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Ngai witũ amwĩhokere maũndũ manene na mũtũrie thaini ciake. Nĩtũgeretie ithuĩ na nĩtũremetwo, no Ngai witũ ndaremetwo. Mwathani arogocwo. Nĩtũgeretie ithuĩ na tũtingĩhota, no Ngai witũ nĩahotete. Bwana asifiwe sana. Na o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18 na tũkwamba gũthoma kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha andũ manyite harĩa twakinyĩtie, na nĩndĩretĩkia nĩtũgũthiĩ wega na harĩa twĩrĩgĩte gũthoma. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17 twambĩrĩrie hau 17, nĩngwenda gũkũririkania nĩ wega gũikara ũthagathagĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ ũyũ waku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũikara wĩthagathagĩte
tondu ihinda ria guka kwa Jesu witu ni ikinyu na ihinda ria gucoka kwa mwathani witu ni rikuhiriirie. Ni ihinda ria mundu gwitaukwo na kwimenya na ni ihinda ria gwikurana. Tutigucenjia mikire itu ya maundu, no ni tuikare twihaririirie twetereire muthamaki wa thamaki. Tutiramenya ndagika kana ithaa na tutiuire muthenya kana mweri kana mwaka, no guka kwa mwathani Jesu Kristo ni gugukorwo na thina ni tondu wa andu aria matamui. Rekei tukorwo ithui tumenyanite na Ngai uyu na tukorwo tumenyanite na utatu mutheru na tumiranitie ngoro nao. Mwathani arogocwo. Ndacoka na thutha hanini ni tondu wa kiriro kia andu maiganona, na ni nyendaga gutigirira ni ndathikiriria mundu wothe thiini wa ibuku-ini riri ria Jeremia muraini wa 17 ni hari atumia matangikire muno na magithinika muno, na ni ngenaga muno ni complain kana ni kunjira ona kana ni kundara, na tutingikararania ni tondu wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondu ni ndirona no marandirikania ni nguthoma message ciao haha ni wega gucokera kiugo giki na twaragiriria uhoro wa atumia aria mariraga na kigi. Ni kuri atumia ariri muno, atumia maithori mao makoragwo me hakuhi muno na ni athaithi Ngai muno. Bwana asifiwe sana. He mutumia mwe wanjirire kwi hindi aririire bururi uyu wa Kenya na riu ari bururi wa nanja, muthaithi Ngai, muhoi Ngai, mwitigiri Ngai, mumathia Ngai, na kindarira maundu maiganona maria mahoeire ihinda riu, na kindumira nginya ibuku na date na mathaa, na kinjira Ngai ni ekire na aranjiraga manyitanite maria atumia atatu, na othe Ngai akimehokera gukorwo mari mabururi-ini ma nanja, othe me bururi-ini wa USA, na nitwaragia nao muno na nituhoyaga nao. Mwathani arogocwo. Akinjira mutumia umwe akinjira atiriri, ira atumia yaitu atiriri, ira my sister aya atiriri, matuike athaithi Ngai kuna, tondu aingiri matingithurwo matingitwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩigua ĩrĩ ndũmĩrĩri ĩna hinya atĩ aingĩ aitũ rĩ matingitwo na matingithurwo marũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa wĩra wa Ngai. Aingĩ aitũ rĩ, ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ metagwo mathiĩ makarũgamĩrĩra ciama, tondu no mahote kũrũgamĩrĩra kĩama na kĩama kĩu gĩthiĩ wega mũno, no ũtungata-inĩ wa Ngai matingĩoneka. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ na ndirakũhe ndũmĩrĩri ya kuma bũrũri wa USA. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ makarũgamĩrĩra iruga, na iruga rĩu rĩgathakara mũno, no kaigua gũkĩrwo nyina wang'anie hau iruga rĩu rĩtingĩhatana na irio itingĩcura, no nĩ maraga mwĩto-inĩ wa wĩra wa Ngai. Yarĩ challenge, na tikuga nĩ tũkĩrĩ na mbara, na nĩ ngenaga mũno tũgĩchallenge. Ona nĩ mũndũ angĩ nĩ challenge ngenaga mũno. Ĩra atumia aya atĩrĩrĩ, tondũ wĩna chance ya kũmerana nĩ megũkũigua, nĩ matuĩke andũ a gũthurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na monekane, na matuĩke athaithi Ngai kuna. Atumia nĩ mwaigua kana mũkwendaga njage gũkinyia thamaji yanyu, githĩ ti wega ngĩkinyie kĩama? Rekei tũtuĩke athaithi Ngai kuna, rekei tũtuĩke amathia a muoyo wa tene na tene. Mutumia ũmwe ũrĩa mũnyinyi ngurubu-inĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ twamathirie mĩciĩ na nĩ yonekire, na ingĩ aitũ ĩgĩtũrũrĩra. Mĩciĩ nĩ yatũrũrĩire. Nĩ twamathagia ciana, nĩ tũthiĩte mataneti na tũkoima,
na ingĩ itu ciana icio nĩ tũraciona na nĩ magerio na ingĩ nĩ kĩrathimo. No rekei tũmathiĩ rĩu ũthamaki wa Ngai atumia. Ciarĩ ciugo nditũ na cia hinya mũno. Manjĩrire ngĩthoma kiugo gĩkĩ no kĩoneke ta gĩtarĩ kĩhũthũ kana ta gĩ kĩhũthũ, no makĩnjĩra nĩ mũgambo wa maritũhĩire mũno, nĩ mũgambo wa maneneheire mũno. No ngĩwaria rĩ, niĩ ndĩrawaria tondũ nĩ Jeremia 9:17 na nĩho tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Makĩnjĩra gũtirĩ kiugo twaragia tũthomaga, Bwana asifiwe sana, matanyitaga na magakut. Na makera Ngai teithia atumia aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, matuĩke agũthaithi. Manjĩrire maithori ma atumia nĩ magarũraga maũndũ, na nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata cia Ngai, nĩkĩo ndĩmwĩtaga arata a Mwathani, tondũ nĩ mũhĩgĩrĩire na mwĩna ũũgĩ wa Ngai. He mũtumia ũmwe wanjĩrĩria atĩ gatagatĩ-inĩ gatumia cia atatũ, na matitinda maũndũ maingĩ manjĩtaga Githiri wa Nding'ũri. Mũrũ wa Nding'ũri, tuokĩte Rũraya gwetha indo, tuokĩte gũkũ gwetha indo. Bwana asifiwe sana. No indo iria twethaga rĩ nĩ cia gũthira. Mĩgũnda twĩnayo bũrũri-inĩ witũ, na Ngai nĩ atũhete indo, na nĩ atũhete Ngai, moigire Ngai ndatwagĩire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kĩrĩa Ngai atatũhete nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩguo tũramathia rĩu. Angĩkorwo indo Ngai nĩ atwĩhokeire moko-inĩ maitũ rĩ, angĩkorwo ngari Ngai nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo mĩgũnda nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ atwĩhokeire gĩthomo gĩa ciana na tũgĩthomithia ciana rĩ, na ikĩgĩa na mĩciĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũramathia? Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria nao na ngĩkena mũno, na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yaiganĩra. Twaragia nao mũthenya wa Saturday. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Mwathani arogocwo. Tatara irathimo iria Ngai akũhete, na no ũra complain. Iteka mathabu ma rĩrĩ, korwo ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Rũraya rĩ, Kenya ũngĩraruta wĩra ũrĩkũ? Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ti kũhũthia tũrahũthia wĩra o wothe. Tũgũkorwo nĩwe ũngĩkĩrĩ mama mboga kana mama pima. Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũgocerwo Ngai, gũkorwo Ngai nĩ akũhingũrĩire njĩra no kiumagara. Nĩ tũgũkorwo thabarĩ ĩyo ndĩarĩ yaku, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire tha. Nĩ tũgũkorwo rũgendo rũu rũtiarĩ rwaku, nĩ Ngai wa kũhotanĩire. Githĩ ndũkĩgacĩire maũndũ merĩ matatũ? Githĩ ndũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Githĩ ona wakorwo nĩ watũtua meciria na nĩ watũtua mwĩrĩ ndũteng'eraga hau na ũgagĩthondekwo, no woka wega? Ndũgĩtuĩke mũthaithi wa Ngai ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thabarĩ icio mũthiĩte togũkorwo itiarĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩrũthĩrĩria kiuga, reke ndĩhokere mũrũ ithe witũ ũyũ thabarĩ ĩno. Tũgũkorwo itũmĩte ũtuĩke kĩgio kũrĩ nyũmba ya thoguo. Tũgũkorwo nĩ itũmĩte ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ nyũmba yanyu. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ ũkuonekana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũtuĩke ũmwe wa kũmathia Ngai, ũtuĩke ũmwe wa gũthaitha Ngai, ũtuĩke ũmwe wa gũcario na woneke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nä kå rä o må tumia må tå kä aria nao omwe wanjä rire maretuaga nä å gä må no no marakorire nä ciana irabatara kå rutwo na gå thomithio marakora nä marabatara å rutani å ngä wä iga igå rå mwathani arogocwo å rä a mwamenyete matiramenyete gå kena na kå rathimwo nä inyuä ariå na arä a ithe witå må iguaga kiugo gä kä tå thomaga hamwe na inyuä twambararagia Ngai hamwe na inyuä tå gocaga Ngai å yå hamwe na inyuä Ngai nä amå teithie kwä hä ndä screen ä no ä rä tuä ka nduma wage kå nyona kwä hä ndä thä nwe kå iyå ra nduma ona å ngä enda kå igua wage kå njigua rä u wä na hinya thikä rä ria kiugo kä a Ngai athä ra må gambo wa Ngai athä ra uge wa Ngai kwä hä ndä thä nwe kå rå ra tå rigwo nä itherero kana nä rå gå rå no ndagä ka-inä ä no twä na matå ma kå igua rekei tå igue kiugo kä a Ngai na tå gä athä kä re nä ngenaga må no rä rä a ndä raria na atumia akå rå tondå atumia acio nä akå rakå rå atä rä u å rä a må nyinyi ndä ramwä ra nä må nyinyi rä ena mä aka 55 Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku no å kaigua andå acio biå biå mena kiugo kä a Ngai thä-inä wao nä maramathia Ngai maranjä rire mamathagia thuri na nä mamonire mamathagia ciana na nä macionire kä rä a matonete nä muoyo wa tene na tene amen kä å ria kä rä a marendaga ndä må rie nä atä rä rä atumia tondå ndina tå mwo kå rä a thuri må ngä thurwo no muoneke må ngä tå manä rwo no mwamå kä re marũa no mwamå kä re riboti Bwana asifiwe sana no muoneke atumia marĩraga na kĩgi no moneke tũmone arathekirie mũno twaragia nao Saturday njĩrire niĩ ndarĩ mũhahe mũno na ndieciragia no ngire no gũkire itarĩtie cia Roici Mũthoni cia Grace Roman ndietĩkĩtie na ndarĩ mũthekanĩrĩri mũno tene ngĩagũthekereire ũrĩre maithori no mũthĩ ageragia gũtumũra ndeto kanua arie ndeto cia mũndũ akaremwo ahotithagio kwaria o ndeto cia muoyo-inĩ Bwana asifiwe sana aranjĩrire nĩ angĩkorwo ndĩ kũndũ ndatengemanagĩra nĩ njukũ-inĩ na mĩtheko-inĩ niĩ ndarĩ mũthekereria andũ na nĩguo nĩ kũrĩ andũ athekereria andũ Bwana asifiwe sana nĩguo nĩ kũrĩ andũ athekereria andũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthekerera onawe ũmake na aranjĩrire nĩ arĩ roho wa kũhũrithania atumia arĩa angĩ ona kũrĩ ahikĩte nĩwe wahũrithanagia no rĩu nĩwe macokanagĩrĩria tondũ aranjĩra atĩrĩ ũkuĩte gũtirĩ ũtarĩ na ũira wakwa ngĩhũrithania gũtirĩ ũtarĩ na ũira wakwa ngĩcokanĩrĩria Bwana asifiwe sana ndĩragĩkena nĩ ũira ũcio no riboti nĩ atĩ muonekane teke tũthomera inyuĩ nĩgetha ũnyite ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga wĩcũraniei ũhoro wanyu mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi atĩ mwetwo muonekane atumia mwetwo muonekane arĩa marĩraga na kĩgi Bwana asifiwe sana nĩgetha moke ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha nao moke atumia acio marĩraga na kĩgi no atumia arĩa ogĩ mwetwo muoneke Bwana asifiwe sana
kiugo nĩ mwage maruga-inĩ, mwage ciama-inĩ, no mwetwo thamaki-inĩ wa Ngai atumia muonekane. Niĩ ndinatũmwo kũrĩ arũme, ndĩratũmirwo kũrĩ atumia wenzao. No na ithuĩ githĩ to twakĩiguĩra ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ ndatharagia mũciĩ wake nĩ gwakakaga, ndamomoraga. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũkamenya mami wa mwana ndanogagio nĩ mwana. Niĩ nĩ ngũikia moko, no mũtumia nĩ arutaga wĩra mũritũ. O ũguo mũrutaga wĩra mũritũ no ũkarũgama. O ũguo mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩtariĩ. O ũguo mũrũgamagia maũndũ manene na makamakia andũ. Rũgamai wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na atĩ mwacario gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ũgĩ muonekane, tondũ mũrĩ atumia ũgĩ na mũrĩ atumia magegania. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩguo ndĩrekaga mathabu, ngona nĩ ngomaga maita maingĩ mũno kwĩ Reverend Rachel. Niĩ nĩ ngomaga. Ndarĩkia program ĩno tondũ nĩ ngũkĩra thaa 9 ngagĩa na ihoya rĩa kwĩharĩria. Cigĩkinya thinacara, ndikoragwo ngĩona nĩ nyendaga gũkoma mathaa maya merĩ. Na ngagĩũkĩra ngakĩnyua gacai, na ndĩreka ndona nĩ matumia nĩ marabatarania mũno thamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩra thaa 3 ngeharĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngomaga mathaa merĩ kana rĩmwe na nuthu. Ona rĩmwe no twarie nawe na thimũ ndarĩkia mahoya ma rũci-inĩ, nyone nĩ ngũkũhe matũhũhũ ngakwĩra we kenyambe ngome. Tondũ ndikwenda gũkwĩra ndĩna ng'ombe cigana, ndĩna mbũri cigana, ndĩ toro. Ngakoma. Reverend Rachel akaingĩra thinacara, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, no rĩngĩ nĩ ngũmũthikĩria na mataratoro. Ti hĩndĩ ciothe ngĩkomaga. Haya, igĩkinya thaa 4 ngakiuma nyũmba, we akoima studio, ndekoma rĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩa makoragwo maigĩrĩirwo moko-inĩ ma mũtumia, na nĩmo meragwo nĩwe ũhetwo responsibility. Mũtumia nĩwe ũtharagia na nĩwe wakaga. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakakaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo atumia mũrĩ a bata na mũrĩ a magegania wĩra-inĩ wa Ngai. No wacario ũgĩ-inĩ, onekana ũgĩ-inĩ. Wacario mahoya-inĩ, onekana mahoya-inĩ. Tũtige kuonekana maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tukĩingĩra kamũra-inĩ ka 18 ndũmĩrĩri yanyu ndiagĩkinyia, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Githĩ ndiakĩra atumia wenzenu a bũrũri wa Kenya, na ndera nginya ona arĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maigua, na atumia aya nĩ athĩki, aya nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, aya nĩ megwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na aya nĩ ũgĩ macario nĩ mekuoneka ũthamaki-inĩ, metwo haleluya, nĩ megũthikĩrĩria na nĩ mekũigua. Na nĩ mabiũ ona waya rĩ, ũrĩa njũĩ rĩ, macaragia ciana na nĩ monete, macaragia thuri na nĩ monete, macaragia indo na nĩ macionete, mathiai Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwimbo nigetha tuingire kamũra-inĩ ka 18. God bless you. Mwaki ayure jam
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ari a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ twĩna matũ ma kũigua, nĩ tũkũigua na nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Muonere witũ wa maũndũ rekei ũkorwo wĩ tofauti na muonere wa andũ arĩa angĩ. Mũiguire witũ wa maũndũ rekei ũkorwo wĩ tofauti na mũiguire wa andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 18. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, ona cio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiũhe ũndũ-inĩ ũyũ ĩ, nĩgetha na mũhiũhe gũtũrĩrĩra ĩ, na gũtũthaithanĩrĩra ĩ, na gũtũhoera ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa atumia aya tũkoragwo nao, ona woro-inĩ, ona kanitha-inĩ, atumia aitũ aingĩ nĩ athĩki mũno, na nĩ ngocaga Ngai mũno, tondũ kĩgongona kĩanagĩa na atumia athĩki ona nĩ gĩkũraga, na ndiroiga arũme ti athĩki. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ athĩki mũno, na nĩ mũiguaga, na nĩ mwathĩkaga, na mũtumia angĩyũmia na arũgame wega, mbara nĩ ithiraga na nĩ ihũthaga. Ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete na ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete, wĩ mwarĩ wa ithe witũ, ũhũthĩre wega. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia angĩrĩra kana angiuga mbu, oigithagia andũ othe mbu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu na ingiumĩra bara, ona niĩ thiĩ ngore mũndũrũme ũrahũra mũtumia bara, ndiendaga kũmenya nũũ ũhĩtĩtie, othe momũkagĩra mũthuri ũcio. Tondũ mbu ya mũtumia nĩ hiũhaga kũiguĩka. Mbu ya mũtumia nĩ hiũhaga kũiguĩka. No Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. O ũguo tũhiũhaga kũiguĩka maũndũ-inĩ, tũiguĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũiguĩke kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ mũrĩ andũ ogĩ, tondũ mũrĩ andũ mwĩna ũmenyo, tondũ mũrĩ andũ mataũkĩirwo nĩ maũndũ. Tiga gũtinanĩra na maũndũ maku maira, morĩa ũtaroĩ na nĩ ũmenyete ũmũthĩ, ĩkaguo. Ũtũũro wambagĩrĩria hau wamenyera maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Maithori makĩnyũrũrũka ma mũtumia agĩthaitha Ngai, ma mũtumia akĩhoya Ngai, monanagia ruo, monanagia kĩeha, na nĩ monanagia rĩrĩ gũkinya mũico. Atĩ ũcio mũtumia nĩ akinyĩte mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ũcio mũtumia nĩ akinya mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ etereire. Na maithori macio nĩ makinyagĩra Ngai. Maithori maya magĩitĩka nĩ makinyagĩra ũrĩa wĩ hinya. Na oho o ũguo marahũthĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai, noguo mahũthĩkaga ũthamaki-inĩ wa ndaimono, arĩa mateiguĩte na arĩa mateũĩ. Na nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũũrana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũũrana maithori ma kuma kusimu na ma kuma kũrĩ Ngai ũrĩa watũmbire, tondũ othe mokaga na njĩra ĩmwe. Na ũngĩkorwo ũtarĩ thithi thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, ndũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na thamiri ciĩ muoyo, ndũngĩtaũkwo nĩ maũndũ maya. Ũguo thamiri citũ Ngai arocicokia muoyo, thamiri citũ Ngai arociriũkia, thamiri citũ Ngai arociĩkĩra hinya, nĩgetha ũgakũũrana maithori maya nĩ makuma kusimu kana nĩ makuma kwa Ngai ũrĩa watũmbire. Tondũ nĩ maroka magaitĩka makĩgeria gũtega kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte.
nĩ maroka magaitĩka makigeria guthahia kiria Ngai witu atheretie. Bwana asifiwe sana. Na no ngukena tondu ona tukiuma mahoya makawa ngware na Ngai amurathime muno muno aria twanyitanire nao mwena-inĩ wa online, aria twanyitanire nao live kuria kawa ngware, na aria twanyitanire nao Theophilus TV. Ngai amurathime. Tutioimire ku twina Reverend Rachel tutageretio ni maithori ma mutumia maku makuzimu. Tutioimire wabici haya na mokaga na kiugo kia Ngai, mukaba mukarorana no thamiri igakwaririe gakwira haha hatiri utheri. Bwana asifiwe sana. Mutego kaigwo wa kigongona na njira ya maithori. Lina ugikorwo utari mugu wona maithori macio ni maitikire muno wage gukurana. Haleluya. Umenye maithori mane maku makusimu na moka guthukia ngwataniro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondu ni kuikaine mandiko-ini atumia ni aiti maithori na nimetikiritio. Saitani riu agoka na maithori make mambaki. Ngai ni atuhe roho wa gukurana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ni atuhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku, nigetha ũkamenya maya maithori ni maguthatia na maguthahia wĩra wa Ngai, ni makuninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, ni makuninithia kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na matithiaga guitwo uthamaki-inĩ ũngĩ. Maithori ma mutumia umite kusimu mokaga guitwo kigongona-inĩ kia andũ arĩa mena Ngai, kia andũ arĩa maratongorio nĩ Ngai na kuria kwina Roho Mũtheru. Tondu maithori Saitani niyo ma mutumia ni mathikagĩrĩrio na ni metigĩragwo. Amen. Ona eta mũngĩhĩngĩcana mũthuri waku ona mwĩ nyũmba ũgũtherũku rũrũ akwĩraga we ũramenya tiga nĩ hanini, we ũramenya tiga nĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Tutioimire kigongona-inĩ tutaharũrũkĩte tugakora ruo na thĩna na mĩtego mĩingĩ ya Saitani. No Ngai ni arũagĩrĩra kiugo gĩake. Ngai ni arũagĩrĩra kigongona gĩake. Ngai ni arũagĩrĩra na agathaitĩra andũ arĩa marĩ ake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ngenda confirm ihoya rĩaku nĩ rĩigue wĩ kĩrĩma-inĩ. Ũkĩharũrũka thĩ nĩ ũkoraga moritũ maingĩ mũno, na ũgakora mathĩna maingĩ mũno, na ũgakora kĩgeranio kĩnene mũno, na gĩothe nĩwe gĩkoragwo kĩrũthĩrĩirie. Utue cira, ũhĩtie ũtue na ũrimũ, ũgwe kĩgeranio. Watua na Ngai ũkahĩtũka kĩgeranio, Saitani agathenga. Bwana asifiwe sana. Na igeranio tũtiagaga ariũ na arĩ ithe witũ, na Saitani ndanogaga nĩ gũtũgeria. Saitani ndanogaga nĩ gũtũcuka. Saitani njuku aitaga nginya matagũkũ agĩtũcuka, na tũcukaga biũ, na nĩ mũndũrũme. Saitani nĩ mũndũrũme na tũcukaga biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũndũ wa njuku. Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ, rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, menyerera mũno ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na ndũkahĩngwo nĩ maithori maya. Ĩraga Ngai agakũhe ngũrani. Ĩrĩ maithori maya maraitwo rĩ, nĩ makuma kũcimu kana nĩ makuma kũrĩ Ngai witũ? Tondũ mangĩ nĩ maitagwo makĩenda gũgũtega, makĩenda gũtega indo ciaku, ũtonga waku. Bwana asifiwe sana.
makienda gutega ciana ciaku, makienda gutega kigongona kia Ngai. Ungirigwo na wage kwimenya, no uninithie wira wa Ngai raithi. Ndirikanaga hindi imwe ndarutaga wira na ngikorwo ndaingirire githaa gia thaa 2 na ngiuma. Ndagika icio ndoima kindu githaa gia thaa 3, hagioka mundu woimite Uganda akienda uteithio, na ndiacokaga wabici, ndacokaga mathaa ma hwa-ini nigetha ndikibange ndikiinukire. Mundu ucio woimite Uganda, uteithio riendaga wari uteithio munyinyi muno wa ciringi 200. Athiangako andu othe kambuni ng'ima makiuga kazi kama hiyo sisi hatufanyangi, ngojea pastor hapa, tunakuaga na pastor, yeye ndiye atakusaidia na hiyo pesa. Ngirigwo muno. Ndikuria ndi Ngai witu akiministra na njira ndito muno, akijira wi thina-ini, no nigukuruta thina-ini uyu, tondu andu othe a kambuni niwe morotire na muiga niwe wina uteithio wa muthuri uyu, no muthuri uyu ti wothamaki waku na ti wothamaki wanyu, mutiri njira imwe. Na riu waga guteithia mundu uyu, andu aya nimekwaga o pastor thiini waku, nimekwaga utungata thiini waku, na mamuigite hau uthio mute. Nake mundu aratinda hau akiuria pastor hajakuja, nitamgoja tu, najua kama ni mtumishi wa Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe sana. Leo ni kigeranio kia andu atatu Githiri wa Nding'uri, mundu wa kuma Uganda na kambuni ni kwaja ni mareterera, na ti mbeca matari andu aya, no ti ciao ibataranitie, ni ciakwa ibataranitie. Bwana asifiwe sana. Kiari kigeranio kiritu, na ngiambiriria kuhurirwo thimu, ngirwo ihena mugeni waku wi haha, angarenda uteithio, angarenda atia, mathaa makuirie kindu githaa gia thaa 9 uguo na nuthu, to matiendaga kumutiga hau reception. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Maundu mothe mekikaga mena mubango. Nimete na gukura ngata, ngimenya ni bara, nimete na gukura ngata, onda kinya haria Amref, nginyitwo ni speed, nginyitwo ni thigari cia speed, na mutumia ucio akirura muno, ucio wanyitire akijira lazima uingie huku, lazima nini na ende ni githaa gia thaa 9 na nuthu, na to twakiriingira twanyititwo ri tugikiingirio kuu, ngikiandikirwo, ngirwa ngari kwambiria kuhanga wetha mbeca cia ukiuma, anga bondidio ni ndu, njoke ngiroka igoti-ini, ngikiuga ndire ni nguroka igoti-ini, ni kuri monaga mbeca cia hau uguo riu ukarekererio, ithe ndwakinyita na ukaheo ndika icio ni ile rithiti ni ndiarorire, no ni ciakwa ikiaga, ngiuga ni ngaroka igoti-ini rucio ngarute faini. No tukirikia ri kwari thaa 11 wabici ni ihingiro. Kuma hau jam ya Lang'ata guthii guko guo town center ri, kuria nyumbere etagwo Posta Sacco Plaza ri, kama thaa matagithirire ni 6:30 ni jam, na rucio ningi ndi igoti-ini. Riu mundu mwenyewe wokiri akira muganda atiriri, hatapatikana kama unataka usaidizi ya pastor, kuja kesho saa 3
kesho hata toka kwa ofisi. Daimona itinogaga. Mundu yule oimite Uganda niguo aroiga ni ajetera muthenya mugima na aroiga kira na bathi cia ruci-ini athia araraku na akiriganirwo atiriri ngui iria arari nacio ira ti cia kuroka nacio kaningie smart o kugira 200 uteithio wa pasta kuma hali pasta. Bwana asifiwe sana. Na kinya ngimuria tone tuonanire ngimuria mbere ya andu aingi, ulikuwa hapa jana ulikuwa unanigonja, ulikuwa umefaa mafasi gani? Hapana, nilienda nikapewa nikabadilisha, hata viatu hata socks ukapewa. Na umelala wapi? Nililipiwa hoteli nyingine hapa, nilipewa Githiri fanya hivi, enda nyumbani haraka sana ama nikumalizie hapa. Akijira, unajua huyo Mungu wako ndiye tunajaribu hapa na wewe mpatikani. Mimi sijatoka Uganda. Na watu nitaenda kuambia nimeshindwa na wewe wasinitume tena. Hata nikikuja kwako na shida hutanisaidia. Bwana asifiwe sana. Tukoragwo igeranio-ini ruci-ini na rangi na hwa-ini. Na ni mundurume. Na ni mundurume ndari thoni akiheana mathina. Ona mutumia taguo. Na riu muthenya uyu ngioke smart. Na thuti na tai mundu oka guteithia heo 200 athiu anga dodora. Ngiuria andu awira-ini kona nyu muhanaga ati. Kamutakuranaga ndai muno. Muno mane twarigo atiriri. Mundu uyu arokite haha makihinguka maitho. Mwathani rogoco. Bara ingi tutingihota kurwa Ngai ataturuwirire. Bara ingi tutingitoria tutaruwirirwo ni Ngai. Mwathani rogoco. Korwo ndakinyire muthenya ucio immediately. Andu awira-ini ni mangiagire Ngai. No Ngai akireka nyito na ngoro ni ngoroka igoti-ini amuganda ndaranoga etereire 200 ona o magiciri eka tutari ugi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Ni uri kinya mbeca ciaku ni ciethagwo ni diviners na matire kirathimo mangirekereria uturo-ini waku nginya iguru ria ciana ciaku ni kumaga. Ureciria haha ni andu aigana manahothera diviners biashara igathuka. Ni andu aigana manarihira andu nyumba no gakoraga maundu no guthuka marathuka. Ndutige kuoya mugate wa mwana ugaikiria ngui. Ndutige gwitira nguruwe ruru ni gucoka kugaruruke kuri. Mwathani rogoco. Ngai witu ni mwihokeku. Tugukũrana atia maroho maya thiini waku ruhore uragwatha wakorwo ni wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni gutigithukania na spirit mothe ma diviners. To ni kumia momagia migunda ya mundu ya mithabibu. Ni kumia momagia biashara cia andu. Ni kumia momagia mĩciĩ ya andu. Na kwa jawana igwa handu ni hari kiwanja handu hahoyagirwo jiadhari sana. Jiadhari sana. Wana igwa kundu ni prayer center na teno ito ijathaini jihadhari sana. Ni mokaga kwihitha ku na makuonaga makainama. Kwa jogi na maikurukia gitambaya haha uguo makororera rungu uguo na maitho mahwae. Wimenyerere ari na rire witu. Wi muthure na wi mwamure na kiria gi thiini waku ndietekera githahio kana githukio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na tuhe roho wa umenyo na wotauku. Tukiingira thiini wa kamera-ini ka 19 leke twambe tuheo rwimbo.
mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na tũthome kamũra-inĩ ga 20 nigetha tũthome nginya ga 22 understand ũhoro wĩ haha, no ũnyite wega, no ũgwatĩrie. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 19 thĩinĩ wa Jeremia 9:19 nĩ gũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũraiguo na kũu Sayuni ũkiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno, nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona tũkarutũrũrwo tume kĩ matũũra-inĩ maitũ. Ta thikĩrĩria wĩra mũritũ ũrĩa ũhetwo mũtumia kamũra-inĩ ga 20. No rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova inyuĩ atumia aya, na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ. Mũreke ndeto cia kanua ka Jehova imũtonye matũ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria, onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ithuĩ ndũkĩiguire nĩ twarutwo mũcakayo nĩ atumia marĩ bũrũri-inĩ wa USA. Gwatuĩka tũrutwo ũhoro twĩtĩkĩre ithuothe kũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma kũrĩrwo nĩ kĩĩ nĩ atumia? Nĩ gũkorwo atĩ gĩkuũ nĩ kĩambatu, gĩkuũ nĩ kĩambatĩrĩru. Ũguo mathaithana ma mũtumia mũthingu, mathaithana ma mũtumia mũhonoki wĩtigĩrĩte Ngai nĩ megũtũma maũndũ macenjie. Na nĩkĩo ngwĩrire mbu ya mũtumia nĩ ĩtũmaga mũndũ metigĩre kuoya rũhĩ amũgũthe. Tarĩu ũngĩtua kũhũra mũtumia waku oime hau nja, no menya kwaragĩria gĩthiaga gate-inĩ, ta nyũmba ici ikoragwo ci gated community, kũndũ kũirige, matũũra marĩa mairigĩre, arũgame nja akwĩre, we gũtha harĩa ũihũragĩra ndũngiuma nja wĩ mũthuri mũũgĩ. Nĩ gũkira na kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbugĩrĩrio ya mũtumia nĩ iguĩkaga mũno, nĩguo ndĩrenda kuga. Mũkayo wa mũtumia nĩ iguĩkaga mũno, na o ũguo iguĩkaga na ihenya kũrĩ andũ noguo kinyagĩrĩra Ngai. Tondũ mũmbĩre wa mũtumia ũrĩa ombĩtwo wa kũiguĩrĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. No arũme aingĩ matikĩmakaga, tondũ na nĩo maiguagĩrwo tha makĩria. Tikiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 21, nĩkĩo ndakwa tũthome nginya ga 22. Na ngwĩciria rĩu no wambĩrĩria kũingĩria ũndũ ũcio thĩinĩ waku, na wona kĩrĩa kĩratũmaga atumia aya merwo. Tondũ rĩrĩ, mathĩna marĩa marĩ kuo no maninwo nĩ maithori ma atumia, no maninwo nĩ mathaithana ma atumia. Mũrumagĩra mũndũ nja nĩguo Catherine, na ũkamwĩra ngũtha rĩngĩ, ũkagũthwo, ngũtha rĩngĩ we, ngũtha. Hĩndĩ ĩyo ũkiuga ngũtha rĩngĩ wĩ gate-inĩ rĩa nene heco, njoka we mũndũrũme namba cigana, na ndũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ aroria mũthuri, ũiguaga gũkĩrwo mũndũrũme ũyũ nĩkĩ aroria mũtumia, nĩkĩ aroria mũtumia ũyũ mũthuri. Haiya Ngai tũro mwĩhokeku, hau tũtiĩrutaga. Ũguo Catherine no igua kiuga arumagĩra mũndũ nja we athiĩte. Ngai tũrĩ arĩtha.
ithuona tutharagwo nĩ Ngai, tuteithagio nĩ Ngai. Mutumia ngĩkwerekeria gaka reke ngwĩre ndũngĩruta. Githiri wonire nĩ harĩ minister ũmwe werekeirio kanua no mutumia ũmwe mũteti akĩhingira wabici. Hĩndĩ ĩyo mũnene ũcio nake nĩ athiĩte mũno handũ agakĩra. Akaruma rũrĩrĩ fulani na agacoka koiga when you rattle a snake tũkinyie hau tondũ nĩguo mwendetwo andũ. Sawa sawa, Bwana asifiwe sana. Nĩguo tũkathirĩni macaria marumagira mũndũ nja. Kei tokeo mwĩhokeku. Mũtirĩ mũrahonoka no mũrarubĩra andũ nja. Haya, tathikĩrĩria ũigue gĩtũmi thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ. Haha ũnyite mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ. Gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya na gĩgakĩra harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Na nĩ maciaro ma mũtumia maraninwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũthome. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatũnya nyũmba citũ cia ũnene, nacio ciana citũ ininĩirwo o nja, onao anake aitũ makaninĩrwo ing'aratua-inĩ. Nĩ ũrabatarania kũrĩra. Atumia mũtiarahũke, mũthaithe Ngai ũyũ wa igũrũ. Nĩũĩ atumia ti aingĩ me maheni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ anyinyi mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku, mwangania kĩroko. Ũguo mũrumagĩra andũ nja nĩgetha mũtikoragwo. Nĩwe ũkĩhetwo wĩra wa rĩrĩ. Nĩwe ũhetwo wĩra wa rĩrĩ wa gũthatia maciara kana maciaro ma mũndũ wa nja gũthatio. Ndikwenda wambe ũngwetere ũhoro wa Rakeli ndamba ũtige hani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaũndũ kau gakathirĩni nĩ kangenia. Ngai nĩ mwega. Nĩũĩ to tũrĩ arata Ngai-rĩ, twaragia ũndũ wa gũteithia ngoro ici na meciria maya na ũndũ wa gũtũkenia. Nĩũĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrabatara atĩ wĩkĩre sura ya kazi tĩrĩ wĩikarage ũguo. Nĩkĩ Githiri? Nĩ kũrikĩra. Aca, Ngai witũ nĩ mũcanjamũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũkeni na nĩ mũtugi. Ta reke ngũcokerera kamũra-inĩ ga 21 nĩgetha ũnyite na wone wĩra ũrĩa ũraheo. Sawa sawa. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatonya nyũmba citũ cia ũnene. Ta reke twambe tũtige kũingĩra nyũmba-inĩ cia ũthamaki cia ũnene, twambe tũingĩre nyũmba itũ ya table room na nyũmba itũ nene. Nĩ kana nĩũraririkana ũhoro wa nyũmba yanyu nene mwĩka riko? We ingĩra kũu nyũmba nene tiga nĩ rĩu cianyitithanĩrio kwarĩ nyũmba nene na nyũmba nyinyi. Ndenda nĩgetha ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩra kũu nyũmba nene nĩkuo tũhithĩte kĩna na kĩna na kĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tamba uingire nyumba ĩyo yaku nene nĩ gũkoragwo thayũ. Mwĩrĩgĩte gũikara thĩ tĩmbũrũmu-inĩ yaku rĩ na bamĩrĩ yaku mũkahoya. Githĩ ndũrona nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Mũthuri waku erĩgĩte gũkũrehera ga shopping rĩ agakwĩra ĩ gaka, reke tũhoe. Kana nĩ akũrehera ũkama ũngĩona ũkĩrehe ici irio twarĩte nakũu kwa mararanja ngima hatirĩ nĩcio nyingĩ nĩ ngũmenyete we. Ũngĩona ũkĩrehe mĩtu 3 ya ngano gũkũ kũrĩa twarĩte mĩtu 6 rĩu na mahoya nĩ mekuoneka. Nyũmba ĩyo yambire kũninwo. Nyũmba ĩno andũ matũnganaga makarĩa story makahoya hamwe magĩthiĩ gũkoma rĩ yambire gũthengio nĩ andũ kũingĩhia mĩhang'o. Tabotige kuma nja ya nyũmba yo nene wambe ũingĩre tĩmbũrũmu-inĩ yaku wĩrĩgĩte gũcokanĩrĩra na ciana ciaku mũkahoya hamwe na mũthuri waku na mũtumia waku na ciana ciaku mwĩrĩgĩte kũgocera Ngai rĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Gwaikirio roho wa kũhurunja ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ inyuĩ mũgũcokia ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ tondũ gĩkuũ kĩambatĩrĩire gĩgakinya nginya ndirica-inĩ citũ. Na ũhoro ũyũ haha ũmenye tũtingiuma tondũ hena ũrutani wa mĩthemba mĩingĩ ndĩrenda ũnyite. Thikũ ici andũ metagwo get together magaikara tĩmbũrũmu akĩgayana indo. Na rĩu baba ũrona wetwo gũkua rĩ tondũ rĩu rĩ ta itũndi ici ciana gũkũ kama erĩ nĩ cikarire mũno itoimĩte. We baba wĩgaĩ tondũ mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ nĩguo rĩu gũikaragwo metha-inĩ gũkĩrwo nĩ mbara ĩkoragwo kuo. Na we mami mũgũnda ũyũ wa ũramati watigĩirwo nĩ cũcũ wanakũrĩa Gĩthũngũri. Mũgũnda ũyũ wa ũramati watigĩirwo nĩ cũcũ nĩ kwendwo gũcenjie ta itũndi. Andũ nĩ indo mararĩrĩria metha-inĩ ĩno nyũmba-inĩ ĩno yo nene. Ndienda twambe tume nja ya nyũmba icio ingĩ cio nene kana cio thamaki amba ũcoke gwaku mũciĩ wone maũndũ marĩa makuĩte kuo magĩcoka gũkua kũrĩa thamaki-inĩ. Atĩ mami ũroigire nĩ ũkũgaĩra Roici mũgũnda githĩ ndahikire ndakwĩra no gũgũkua mũndũ agaĩrwo ũcio rĩu akĩona handũ ha gũkua mũndũ rĩ Roici Ndamaiyũ na Roici Muthoni magakiumwo mũgũnda. Bwana asifiwe. Nĩmo maũndũ marĩa me tĩmbũrũmu. Ona gũkĩrĩ angĩ marokaga kwao mũciĩ makora baba wakomete gĩtanda-inĩ etoro makamũhutia ũguo maigue kana nĩ ahehire makene. Makahutia mamu wao ũguo maigue kana nĩ ahehire. O mami ũrĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Tondũ nyũmba-inĩ ĩyo rĩ yo nene rĩ ĩno tũgũtua tĩmbũrũmu ũmũthĩ rĩ ngwĩra tũkamba kwĩyarĩria ithuĩ tũtanamba kuma na kũu nja rĩ twambe tũhunjie Jerusalemu. Tamba ũrore maũndũ marĩa makuĩte. Tamba ũrore maũndũ marĩa mathirĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana cirumĩire aciari ao metha-inĩ ĩyo. Nĩ aciari igana marumĩire ciana ciao nyũmba-inĩ ĩyo ya metha. Tũmĩtaga nyũmba ya metha tĩmbũrũmu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio matharũrũkanire James Gacece. Nyũmba ĩyo yamakirie andũ yahũrirwo nĩ Saitani. Atumia mũtirĩra na kĩgi. Ngwatanĩro ĩno yatũmaga mũkimo ũkorwo kuo rĩ andũ makarĩa kĩenyũ na ndubia rĩ na gũgakorwo na thayũ mũingĩ. Nyama cioneka rĩ andũ mamenanire. Bwana asifiwe sana. Tene nyũmba icio nĩ ciarathimanagĩrwo. Tene aciari ciana itiatindaga ikĩenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo ta rĩu tiga rĩu nĩ biacara ĩkĩrĩ kuo ya gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. Marathimagĩrwo hau na magatherema.
na ngena matiakoragwo nginya na karatu karaba ga kuhe muciari. Ciana ciakwa ni ndamurathima, murotherema, muciare muiyure thi, murothegea, mutigatungwo ni itu ria uru. Ngai amurathime, Ngai amutongorie, muroetekirwo ni mahiu moko-ini manyu. No hindi iyo nduri kindu thiete nakio kuhoya kirathimo tondu wa ngwataniro ria yari kuo. Umuthi ukiracimbwo na thi na guku tiri-ini na gigetirwo arata ukai mundu arei ngawa kirathimo ni ucio wira ndingiruta. Amen. Thiei muhoe irathimo. Ona gwituika nding'uri ndakiriho na waithira ndakiriho toko nikio ndiroiga ndingiruta. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Irathimo icio ni ciaingihire, ni ciorire. Nyumba iyo ya metha ni yaharaganirio, nyumba iyo yonene ni yaharaganirio. Na riu ri gikuo ni gikiambatiriire gigakinya ndirica-ini citu. Mugwika atia atumia? Mugwika atia athuri? Kirathimo ni giathengire nyumba-ini iyo. No menye he giti kiria muthuri aikaragira etiranĩtie ũguo. Na nĩ athuri atene arĩa marĩ atheru mohaga thuti na tai matiarutaga tai ona makĩrĩa. Na magoti ma cheti nene na kĩrĩa haha. Arĩaga nayo hau. No gukoragwo therete mwĩrĩ, aingĩ wakoraga nĩguo matherete meciria na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai nĩ atũteithie. Ũhoro no tũkũwaragia na Ngai atuhe ũgĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Aya, rĩrĩa atumia mendire kũiganana na athuri nĩguo ũndũ ũcio wathirire. We tatuhe rwĩmbo Jose nyambe ndikĩrĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Muguragiria, mamudu mothe
tũmanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ